Kũringana na arwaru aria marathi na mbere kwamũkĩra ũtungata thibitari-ini wa JM Kariuki, gũtirĩ na aruti a wĩra a kũmatungatĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie muhatikano wa arwaru. Nĩ tũteithio na tũtige gũka. Tũtige kũherithio kana. Atumia aria maraheywo ciana nĩo marĩ ũgwati-inĩ makĩria kuona matirĩ maramũkĩra ũtungata mũgacĩru thutha wa kũheywo ciana. Amwe makiuga ona nĩ marĩkĩtie kũheywo ciana no matirĩ maraheywo rutha rwa kũinũka. Arwaru marakoma andũ erĩ na atatũ na bado nginya kwĩna ciana, taruta gĩtanda kĩmwe ũgakora kwĩna arwaru maita arwaru erĩ na mena ciana. Ugakora ni marahihinyana muno, kana rimwe mundu ugagitiga mwana waku akome we ukurare wikarite thito ni urake ahando ha gukoma. Rugamiriri wa thibitari uyu ni witikirite ati ni manuragumirwo ni mathina ma aruti a wira. Riu mwihocio ari thirikari ya kaunti ni kwamukira ikaya riao. Aikari a matura ma Nyandarua, Mirangi-ini, Njororoko na Ol-kalou ni amwe a aria mehocagia na thibitari uyu wa JM hari kwamukira utungata wa ugima wa mwiri. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani kidogo.